Angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa, kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ. Ndĩrakũrora ngono ana taiti, ehonokagie gacoka kũrĩa mũhonokia. Gũkũ nĩ Ngai mũira wa ngoro yakwa, atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata na mũciĩ. Ĩni mwendwa. Ririkana ngĩkũhikia, nĩwandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku. Na niĩ nĩndarĩ na wĩra ndarutaga, kĩrĩa ndatigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ. Nĩwanjire maiyo torĩa Adamu, ahĩngĩcithwo nĩ Hawa akĩingĩra ũgwati-inĩ. Ngĩkundĩra karĩti ka ngoro yakwa, wa irimũ ngĩana mũhakũri wa bunda. Tũindo tũnini tũrĩa ndathũkũmĩte, tũkĩmerio nĩ ciaku, ũkiugaga no wendo. Ngĩrĩa na ngĩnyua ona kana ngĩkoma, nyambe ngũhoe rũtha tarĩ we ndaciarĩirwo. Athuri tũra manumaga ngakira, nĩ ũrĩa ũnjambagia ũkiuga nĩwe ũhingĩtie. Ndikwĩnyarara tondũ mũrinjĩiĩ, onake rĩo kĩhĩndĩ na rũhiũ rwa mũro. Kwa twaciarĩte nawe, Ngai arogateithiaga kũre na kĩrathimo. Nĩguo ngĩgakũitagĩte mũndigithia, ikanetwo mũimwo nĩ irĩngetwo mũtigairĩ. Ano nĩndona nĩ waimana rwanjora, ũgũrũ gwakwa ndeithia ngakũrĩre mbere. Ũtũũro thĩ nĩ ũrĩ kinya mũthia, tũinũke kũrĩ baba tũtuĩrwo na kĩhoto. Ĩni. Mũgĩana mũhakũri wa bunda, nĩ ũrĩa ũnjambagia ũkiuga nĩwe ũhingĩtie. Ona mũruithia ihĩ, ona kĩarĩ ũkĩhĩ, ona mũruithia ihĩ, ona kĩarĩ ũkĩhĩ.